airane mukuru hindo murare na kenironire ena mayu aya ndimwire kaundu kamwe hena ite ikoragwo cia kurera potential niguo cia tagiki kia Wangui wa Ng'ang'a no gya kwa kirio iguru hena giti kia MCA niguo hena giti kia Mujumbe hena giti kia senator kia women rep kia governor o maundu mathiana kindu kiretwo experience na experience ni kindu kiega muno muthuri uyu gutiri undu atonete muthuri uyu gutiri ndari na excitement yana ibothe yes excitement ya power ndari na excitement ya power yes toguo no ngirora ri ena utaratibu na gutiri undu atonete toguo ri muthuri uyu ri ona mungimuhe power thaici ndirakwira gutiri undu ungimurema tondu gutiri undu atone miaka yothe aturite thirikari-ini no tagicoka imugerie mundu riri bado no arathoma ni agukorwo ki make mistake nyingi muno na ni agukorwo agitarwo uria gutagirire agigakinya ni wakamutarata agigakinya ni wakamutaratara niguo tondu riri gutuika empowered niki gituma mundu ongerereke hinya makiria ni kindu gitagwo ki experience teru uria ndari 2017 ri ti uguo hiana umuthi no uria ngukorwo umuthi ri tiguo ngakorwo 2027 tukihoya giti kingi toguo ri mwagirirwo kuhe giti kuringana na capacity yakwa yes tondu hena maundu itangiho utangihota hena maundu itangihota ni wanyita hena maundu itangihota ite ici ni ire irongo nacio ni ire irongo na kuringana na maundu wothe na gitio giothe ti mundu wothe na gitio giothe toguo ni kwagiriirwo tiri murore tiriri mundu uyu ri ni aruga iroga inene mundu uyu wa mwena uri ungi reke njuge ni aruga iroga inene na ni agukorwo agigathondeka system yake nigetha ingirane uria kuhiana tari ndonire rire Wangui ndonire na guku western athuri ni omaugaga elders no maugaga no gutuika governor na youth ifuataga uguo na ni wega muno tondu reke ngwire ti tha ciothe athuri makoragwo ati makiuga uria kuri tondu ona mukuru ni ekaga atia ni ahitagia no riri kaingi muno ri andu ani makoragwo moe ni atia marauga he mundu wanjirire kana ona ni rwimbo rugaga muthuri aikaire thi ni onaga haraya gukira aya ucio ngia muteiguru riu ri wewe wa Nairobi he kiuria gioka haha kuri andu Nairobi ino yaku maikaraga nyumba ciene matarihaga rent kuri andu maregeire nyumba ciene andu acio wao atia Wangui moire nyumba ciendu reke njugio thirikari ni agirirwo gukorwo igi protect property ya mundu ni agirirwo gukorwo igi protect property ya mundu no ria njugire gutire kiama gitari na tumaundu tugusrimurainwo kana tumaundu tugukoswo na nikio twikuo na ona nyumba ona mundu angikorwo uhikini ni ukoragwo na mundu waku partner waku na ni muikaraga mukithondekanaga nwanyita ni muikaraga mugithondekanaga riu umenye Azimio ri twina muthuri haha na ni areta atumia ingi moke makorwo me handu hamwe niguo na andu aya ri uria kumaiga ri niguo gugukorwo gukionania utongoria wake tondu mundu ni agirirwo gukorwo akigairwo hake na mundu wothe akorwo aiganire toguo tutireiga tiriri muthuri uyu ri kana kiama giki ri kana mundu uyu ri ndari ona handu arahitie tondu mundu wa thi ni ahitagia gutire mundu perfect no ni tukwenda tuikare tugikaga atia tugikoswanaga na mwikire atongoria makuhota gwika atia guthikiriria koguo ni akwirwo andu ake aria matareka uguo ni uru na thirikari agirirwo kuoya hatua tondu gutire mundu utari na right ya gu protecterwo property yake kindu giaku ni giaku na kindu weyetheire ni giaku gutire mundu wagirirwo gugutunya kia hinya macio nimo maundu riri twi thiini ri twagirirwo kumaria na maigwike wa mai arake nae wa mai ni veterinary kuma Murang'a aruga kama uo muthi wena mundu urashira wega young and energetic. Thank you. Nurakenia wa mai veterinary kuma Murang'a. Ndungo wage Kenya ekuria Kinangofu Nyandarua County
arauga ati ni ndona ithuĩ aria tũrĩ athĩ na ithuĩ tũrũagĩra ũteti kana ateti agikorwo Kamau wina sister studio wa Ngui we mwena wa Raila na sister yake wa Mbui ari mwena wa Ruto na mainũka matirũaga ũguo ithuĩ nĩ tũkona ũrimũ wa kũrũa sisters two sisters blood sisters kwaja mũhanaine mũno na mũtirũaga no ithuĩ na gũkũ kĩrĩa tutirenda kuonana handũ-inĩ hau nĩ nguga atĩrĩrĩ nĩ mahoya maingĩ na nĩ mũndũ nĩ akwenda gũkorwo wa gũthikĩrĩria ta rĩu ũmũthĩ Kamau no nginya ingĩkorwo ndĩ mũndũ wa gũthikĩrĩria tondũ ta rĩu Azimio niĩ ingĩũrio niĩ nginya ingĩenda andũ arĩa me mwena wa UDA moke mwena witu ni twina bata nao muno nigetha moke maigue njiri ino tureka atia turahunjia tugu ndingĩenda gukorwo ati ni ndirahitiria mundu wa UDA ingĩenda gukorwo ndiramwenda makiria na andu aya mekia maine giki kia UDA ndamwira ni tumwendete makiria na ni tukwenda muikare thi murore uria Raila Amolo Odinga arauga na muno rurire rwitu ruthiomi ruru turaria muthikiririe maundu maria arauga na no nyende mukire tu sakafu mucoke mwena uyu tondu ni arauga maundu mega na guthikiriria ni kwega tondu guthikiriria ni kuratumire njiki atia ni kuratumire njuke mwena Raila ungirwa Raila no rore Ruto ri ni atongoria itu area no uteithĩtie Gĩkũyũ muno ni nguga ni Raila na tuteithĩtie makiria ni maramenya Raila ni ugire Kibaki tosha tuo tu neguo akigwithia mundu witu tondu kuria makenda uhuru ni no na Kibaki no witu toguo it is a win-win it is a catch 22 neguo ni mwena witu toguo tuge ni atunyitirire na gitunyitirira muno muthemba wa mwanya tondu tutietekirie augire Kibaki tosha Kibaki tosha neguo 2018 aranyitirira mundu uretwo Uhuru Muigai Kenyatta kumunyitira Uhuru arake president akegwire aramunyitirira ni riri thayu uria tunetwo bururi uyu andu aya ni murona wira uria Uhuru arutite andu aitu ni murona gutiri kundu kona na kona gutari thitima ni murona kundu kona gutiri kundu gutari na mathibitari makirutete wira ucio ni aca wira uyu ri miaka eno 5 ri actually kuma 2018 ri niguo Uhuru akoretwo na thayu na nikio rona Uhuru ona ndangĩtindanĩra kana gwĩ siasa no nginya the big four agenda no nginya akorwo akiriki ni mukite Nairobi tondu nie Uhuru angĩrũgama rĩngĩ ingĩmũnengera na ndĩmũkimirĩre na kondo thĩinĩ ni muonete ũrĩa Nairobi hiana ĩrathi igũrũ na thĩ na mũtiramenya kũratuka gũgakĩ ati andũ aitu ni muonete ũrĩa streamline-ĩte maũndũ ma jeshi maũndũ ma thikũ ici mwana waku arĩkia high school titoria tene wera gotoa kitu kidogo mwana aingire jeshi ni ndina witness Nairobi ino hena ciana cia andu makoretwo matari na mbia na ni maingirite gutuika jeshi gutari kindu marutite madivitari dawa ni twaritwo Uhuru arekereirie mbia ithie mashinani magavana mararuta wira ni nginya gicagi ungithie kwina rami ndiyo kana kwa nyine kuhiana uguo thiko ici mabarabara nginya Devolution amekiriria akimekirira nginya MC uria we mashinani aratwarithia Prado na atwarithitie Prado umenya ni andikite ndereba o wa kuu mashinani neguo umenya atwarithitie Prado karafu karia ke hau ri no aranyua ho no arainua mundu ucio neguo mungikiuga Uhuru ndarutite wira ate no ngikiuga Raila ndamunyitiriire ata tondu kuma manyita handshake ri niguo makoretwo makiruta akihota kuruta wira tondu mbere yo ni agagitio muno na korwo twathire uri agagitio ri tungire tutari kuria turi ndagika imwe wagoi wa ng'ang'a uge uhoro ne ndegweta ringi no riu ni mwaka uyu ngai atukinyeria 2022 nigetha nguthuka kuria Kasarani era mwiroreri kwa heri mundu wa Nairobi na majirani makwendete mwiroreri ni thengiu muno na ni nguhoya Kamau manjitage kaingi kundu guku kwanyu ni uri ukaga nie ni ndirenda andu mumenyetiriri thaa ici niguo tukumenya ngano na thawani na mundu ndagakorwo na ihenya ku make decision yake muikare thi murore mutongoria uria ungitutwara mbere Raila no mukorwo mwina maono murona ati ndagirirwo gukorwo mutongoria no ngumwiro mumuthikiririo muthi na muone kuri arenda gutwara bururi uyu witu riu ni ria mbere ria keri ndi wa ngui wa ng'ang'a ni ngeretie rimwe kurugama women rep
na ndiamekire rita riri ndamuhoya nyitirirai na ni ndikumu disappoint na gutire mundu Nairobi ino itakurora kabiroro yothe munini munene mukuru mutheni na wina indo ciake othe nigukorwo ngimarora mundu disabled mundu wa kanitha uyu nori ungi feithi ino neri ingi othe gukorwo ngimurora na niguo tutware Nairobi ino itu na mbere mutikarore andu aria makoretwo meho maramutwara njira iri itagirire geria andu eru muone uria makumutwara Nairobi kabisa thenge muno Wangui wa Ng'ang'a riu no ngurekererio nawe ugithie mucemanio Kasarani Azimio la Umoja na ngoda tuthie kiwanja gia Kasarani kuria mucemanio uyu uri na kuria twakiona andu ni maingirite kiwanja ni gwibangwo kurebangwo twaraniri na mwandiki witu wa mohoro Harun Njoroge wa Maina giko ni uranjigua geithia karucini na tucorere bicha niki kirathi na mbere na Kasarani kuhana atia. Thank you muno kama wakang'ethe togo atarĩria ndĩrakwamũkĩra na njĩra njega mũno gũkũ na mĩhang'o yanjĩrĩirie o mathaa-inĩ ma thinacara thaa 11 nduma ĩtanathira Kamau na njĩra nguhĩ ũguo nĩguo mĩhang'o yanjĩrĩirie andũ makĩingĩra gũkũ na njĩra nene gũkũ kĩharo-inĩ gĩkĩ gĩa Kasarani nĩ ũndũ wa mambura maya ma Azimio la Umoja maria mugeni wa giteo ni mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga na mahinda-inĩ maya tukiaria nawe Kamau kiharo giki gia Kasarani ni kuihura kiraihura thiini wa kindu ta ndagika 30 ithaa rimwe ciguka kiharo giki gigukorwo gikiihura ni amu andu marokire guka guku thengia wa mbura iria iraire kiura na thengia wa heho ni amu ona riu riua ritire rirara andu ni mokite ni meyumiritie na njira nene kiharo giki kino hoti wa gukua andu 60,000 na gukinyeria riu Kamau wa Kang'ethe ni kuihura kiraihura na andu meyumiritie na njira nene no atongoria matire maranjiriria gukinya na tutanyite kuma mathaa-inĩ ma thaa 3 thaa 4 guthi uguo niguo atongoria megukorwo magikinyia guku nigetha kunyita itemi riao thiini wa mucemanio uyu Kamau na atongoria acio magikinyia mutongoria wa kiama kia ODM uria niwe mwene mambura maya kana igongona riri artanyitwo guikinyia guku mathaa-inĩ ma thaa 5:30 uguo nigetha ahote gutariria bururi Azimio la Umoja rirakinya ha kana rikinyite ha. Azimio la Umoja ni kioneki gia kurehe andu hamwe ni mihang'o mutongoria uyu wa kiama kia ODM Raila Odinga anjiriirie o mweri wa kanana tariki 17 kuria kaunti-ini ya Naikuru Kamau na akiuga arenda guthiururuka bururi nigetha amenye maundu maria mekuo bururi-ini maundu maria marahutia muingi wa bururi maundu maria muingi ungienda makorwo makirorwo na makorwo makimurikwo ni atongoria nawe ari umwe wa atongoria bururi-ini akiuga ni aguthiururuka guothe bururi-ini na akoretwo agithiururuka nigetha kumenya na kinyi maundu maria marahutia muingi wa bururi maundu megie ukuruhania thiini wa utongoria wa bururi andu makaigua me thiini wa thirikari andu othe uhoro wegie kunina ngui iria ciumanaga na maundu megie githurano uhoro wegie kurehe thayu uhoro wegie gutigirira ithurano cia bururi-ini ciatabanio na njira ya thayu maya ni mamwe ma maundu maria akoretwo akimatha kuria guothe akoretwo agithiururuka bururi-ini na riu umuthi mieri ina thutha ucio ni guka riu gutiriha kana kurehe riu maundu maria mothe onganitie bururi-ini amarehe riu hamwe umuthi ataririe bururi ni undu uriku na uriku ahotete kumatha hindi yo yothe akoretwo agithiururuka kona cia bururi na kuma hau atanyitwo gukorwo akianirira umuthi kana ni akuhuranira giturwa gia president na tigiti wa kiama kia ODM na akihuranira giturwa kiu ri ni maundu mariko macio onete me muingi-ini egukorwo agiuka kurehe kihonia kimegie macio ni maundu maria turatanya na uguo maumirira ma mucemanio uyu marikorwo mari mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ no mahinda-inĩ maya andu no gwikinyia marekinyia mibango no guthie rathie na mbere Kamau ngegutariria kiharo giki kia uhoti wa gukua andu 60,000 ni angagitigarĩtie andu ta 20,000 uguo yamu guku thiini kuri na andu makiria ya 40,000 na uguo niguo kurathie na mbere Kamau
barabara-inĩ kũrĩa kuma barabara-inĩ ya Thika ĩrĩa ĩtagwo Thika Road kuingira ũguo andũ no kuingira maraingira mahinda-inĩ maya na ũgitĩri naguo nĩ mũrũmia mũno na kũrĩa mwena wa nja nĩ amu niĩ ndĩ kĩharo thĩinĩ kũrĩa nja ũgitĩri nĩ mũrũmia mũno ndũngĩingĩra ũtetĩkĩrĩtio nĩ maabithaa a borithi nĩ amu ũcio nĩguo wĩra ũrĩa mahetwo magĩteithania hamwe na andũ arĩa mahetwo wĩra wa ũrangĩri gũkũ na tũratanya atĩ atongoria akinyagia gĩkĩro gĩa kĩmabũrũri nĩ megũkorwo magĩkinya gũkũ mũcemanio-inĩ ũyũ nĩgetha nao makorwo makĩnyitanĩra na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM o hamwe na atongoria wa kĩama gĩa PAA ũrĩa wĩtagwo Governor Amason Kingi onake augĩte nĩ egwĩkinya mũcemanio-inĩ ũyũ no gũkĩrĩ na amwe makiugĩte matigũgĩkinyia no ũhoro ũrĩa twĩnaguo nĩ atĩ gũkũ bũrũri-inĩ a mĩahũ ngũrani o hamwe na atongoria a gĩkĩro cia kĩmabũrũri nĩ matanyĩtwo gũka kũhumba riri mũcemanio ũyũ wa Azimio la Umoja nĩ tũgũkorwo gũkũ Kamau tũgũthiĩ na mbere kũrehera mwĩroreri wa Inooro TV mohoro na riboti kũringana na ũrĩa irathiĩ na mbere kwĩgariũra gũkũ kĩharo-inĩ gĩa Kasarani. Thengi mũno ucio nĩ Haron Njoroge wa Maina gĩtũhe ndeto cia ĩmwe kwa ĩmwe kuma kĩharo-inĩ gĩa Kasarani kũrĩa gũkĩrĩ na mũcemanio wa Azimio la Umoja na kũrĩa kũragĩtanywo atĩ mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga nĩ akorwo agĩtarĩria maũndũ matiganĩte na mũrũgamo wake na toguo wakĩigua nĩ mũcemanio ũkĩtwo nĩ kana ũrata no meheme Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ũndũ tũrabatara kũririkanio no kwĩrwo rĩngĩ no nĩ kũririkanagia atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya kwĩna igongona rĩeretwo Azimio la Umoja rĩrĩa rehe atongoria matiganĩte kũrĩa kĩharo-inĩ gĩa Kasarani rĩrĩa gũtongoria kana rĩrĩa mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga aratanywo kwanĩrĩra maũndũ megiĩ ũhoro wa mwerekera ũrĩa ekuoya wa kĩũteti rĩrĩa tũrete gĩthurano kĩnene mwaka ũkĩte. Macio nĩmo tũgĩthiĩ na mbere na kũrora tũgĩtwaraga kĩharo-inĩ gĩa Kasarani na kũrĩa guothe kũrabatara nĩgetha tũkũmenyithie na njĩra ĩgwete already tuhoteithĩtio gũkũmenyeria ũrĩa kũrathiĩ na tũgũkũmenyithia kuma gwake mũciĩ tũkũmenyithia nginya mũsafara wake ũgĩakinya kũrĩa kĩharo-inĩ gĩa Kasarani macio mothe ũgĩikara na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra kana thĩinĩ wa session ino wendete ya Inooro TV. Na tũgĩthiĩ na mbere na kũrora maũndũ megiĩ mũthenya ũcio thĩinĩ wa studio ndĩna ũmwe wa arĩa makoretwo marĩ atongoria kana mendete kĩama gĩkĩ kĩa ODM kuma rĩrĩa kĩambĩrĩirio ti hĩndĩ ĩno kũragĩire na andũ gũthamathama aya nĩra makoretwo kĩama kĩa ODM kuma tene netagwo Gĩtonga wa Thanga nĩ tũkuga maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro wa kĩama gĩkĩ kĩa ODM kĩrũgamagĩrĩra maũndũ mahana atĩa kĩũria gĩothe gĩkorwo nakĩo kĩgiĩ ũhoro ũcio wa kĩama kĩa ODM kũrĩ aya makoragwo kuo thĩinĩ nĩ gũkorwo agĩtwĩra namba itũ ya SMS kuo thĩinĩ wa studio nĩ 288 ũndũ mũno ũthiĩ Facebook page yakwa Njoroge wa Gĩthĩnji na tũgũkĩaranĩria kũhana atĩa mũndũ gĩtwo wa Thanga. Nĩ kwega mũno thank you mũno and thank you nĩ ũndũ wa kũnjĩta na kũhe kamweke gaka tũkĩaranĩrie na eroreri Inooro TV tũrĩ akenu ũmũthĩ twĩna kĩrathimo kĩa mbura koguo mũthenya ũyũ mũnene wa kũnyitithania bũrũri wa Azimio tũrona nĩ mũrathime todo uhoro wa Azimio ya Umoja ti uhoro wa actually wa kĩama kĩa ODM ni uhoro wa actually unyitete bũrũri ukanyita ciama nyingĩ na in the attempt ni kugeria kurehe bũrũri hamwe ni ati ona tugithiaga ithurano ri na tugithuranaga na tugicindanaga gĩsiasa ri tutigatuĩkage ni rumena turathondeka watuĩkage ati turi uthu tutwike tugie na kindu gwitwo healthy competition and no cio niguo ukoretwo uri uhoro rallying call ya mundu gwitwo Raila Odinga ni ati nitu mekeo ya na hau mbere-inĩ gutwika gukoragwo kucindana ithurano ikoragwo ni haro na rumena riu ri tuguthii turenda tuthie tucindane but tucindane tuli kindu kimwe turegie kurehe we bring a united nation na ni ucio ni wira uria mundu gwitwo nginya President Uhuru nionete kioneka kiu na ni erutire
tondu he has nionete ati threat iria nene he bururi uyu other than corruption. Threat iria ikoragwo iri thini wa bururi uyu ni kindu gigwitwo lumena andu kwa kumena ukabira, and he is committed, nionanitie commitment ati going forward ati bururi uyu nitugwenda gwiciria nimena Raila ni mathomire handu ibuku iria gwitwo Isaiah riugaga ati ukaiha hatucire riu haha niguo marauga ati ukaiha hatucire ta nyumba imwe ya bururi wa Kenya. We wari ku ODM ikianjiriria ni miaka igana riu? ODM twambaniriirie nayo kuma ya ekate kuma ya form ODM ya formirwo yathondekirwo 2005, and we've been ngoretwo ODM ini kihita kiu giothe tondu ODM ikoretwo ikiruira kihoto kia bururi uyu. ODM so far ikoretwo ikiruira reforms. ODM ni aruire yari mbere ya kuruira constitutional reforms. Most constitution ino twinayo most maundu maria maingi muno mari ideas cia ODM, and especially kindu ta devolution. Devolution yari brain child ya ODM, na niyo tari yakaga campaign nayo hindi ya 2007 na andu makimihura muno makiuga ati ODM irarehe majibo, whereas what was ODM yaragia is what we have now. Kindu devolution iria iteithĩtie matura igatuma uhoro wa economy ritu ria lame economy tene ria tukoragwo ririo Nairobi. Tariu donaga na kuria matura-ini ona okora wina kamwango kanini tuindo turio renda twagwaka twarutaga guku mundu okaga okara ona twa plumbing na andu no riu actually gutire kindu tariu kuria matura-ini maitu mundu atonaga okanikia mwako tondu matura riu ni mekire atia ni matwikire vibrant. Haya koguo na njira nguhi kiama kia ODM maundu maria ni bata wa mogaruruku megie ukoro wa nginya democracy ni kiama kia ODM nikihotire gutigirira ati ni kwage nginya na mogaruruku ma githurano. Yes, tondu gwagituikire 2007 githurano kuyokiairwo ODM ni yahotete niguo gutikaga adelaide so na andu aria angi generally andu othe ni moi ni metikitie tigani andu aria mari in denial ni moi ati ODM niyo yacindite githurano gia 2007 niguo. Haya no mugithondeka mawatho magioka mathao mundu ranjuria atiriri 2017 mwakirege githurano gia rogicokero gia kanjo gatuika gicokero ODM yaregire Raila aregire aikorwo ni arenda fair competition aregire kuruga ringi niki aregire kuga ni egucoka kiharo niki tondu 2017 hindi ria igoti rionire githurano gitigwikitwo na waraganu. Nikiugire kuri maundu magirwo ni gwikwo thiini wa ABC githurano gitanekatia gitanekwo ringi, no kahinda kau nayo ABC ni kirega gwikata kirega ona gucenjia maundu maria mari contentious. Koguo ODM makiona hatire bata wa guthii ninge githurano kingi tucokio haria turari o haria mairwo ringi erune tia ni konzerto mako yo Nairobi nginya gutingikarika. Well unfortunately ni kwa hanirio guo. Yes, ni kwa hanirio guo, but going forward, yes, that na leu ni hau ni hoturi ati thutha kugia na jatukano yo mundu gwitwo president na mundu gwitwo Raila Omolo Odinga ni makarire thi makiuga maundu maya no ketupire tungi masota uti atia niguo tondu tutikwenda uhoro uyu utuike no wa guthii na mbere ogithurano na nirio maikarire thi magioka no uhoro wa building bridges BBI building bridges initiative. Yes, and iria rimwe ikoretwo ikihurwo ati ni gwethera andu iti ati anga ni gwethera andu acio unene. And whereas ono riria ukwaria na andu aria mahuraga BBI
ukimoria uru wayo wari uriku fiyo maugaga ati ni uria yarehirwo no ndiari njuru na niguo kuri tondu uhoro wa kugayana kuongerera itiri kugayana iti kugayana madarakari if anything niguo tukwenda Reke Julia thutha no tukiganire hau kweri tukapira 47 ni na tuongerera ite ithano ri ni cigucoba mathina maria twina mo kabira iria ingĩ nini cikuheo no ite ti horo ati ni kabira iraheanwo ni horo ni atiriri ati power ya bururi uyu ri ndigatuike concentrated hari mundu umwe ati he presidency ati uhoro ke presidency regardless ni kabira iri kuire ona okora no kabira imwe leke uhoro wa power ndigakorwo na mundu umwe tariu ni ukona hindi ya grand coalition ya kwa na prime minister na mundu gwitwa president Mwai Kibaki ni magathite power and in fact hindi yo nirio thirikari ya Kibaki yahotire kuruta wira ya muingi muno twitaga legacy ya Kibaki ni tondu they were able to share power koguo andu aria matia ku demonize ati BBI ali kutafutia bwana nafasi hiyo ni propaganda ambayo haina maana kana ni mundu utarakimenya ni mundu urenda kuinherit power ali we wiki arenda giti gia president no ndarenda gutuike kuri andu angi magathana nake akwenda agakorwo ari we imperial president atiriri ni kuna hita ni ndona ciria ngitumirwo haha ndoria tiritoria wathanga atiriri Raila ngigacindwo na kihoto ni kuona tangetikira ni ahotwo uria ndari history ya gutuika ati ndiaregana na kiria na kihoto ni mundu wa kuruira kihoto no gutiri hindi ndigwiciria kuri hindi na to Raila gutiri mundu wagirwo ni gwitikira gutuike ati ndwetikira githurano gitari gia kihoto ati utuike no enderio guoya ati witikire ati tondu no wagirwo ni gwitikira ndo wacindwo no there has to be justice. There has to be justice. Na kwira kwa lack of kiria kwagate gukira ri tikuga ndi kwage yake lack of war is not presence of peace of peace ne kuga atiri kihoto no muhaka twikete ritha gutiri hindi tugitwika bururi andu mokirage mugathi moikie kura and eventually kule yanyu ndio gutarwo na kihoto ni kuna ta mwananchi wa kawaida kulingana na gukoretwo migerio kiario atiru twina kana Raila Odinga na thirikari koguo ru ni no nginya tuke president ni kuna miario tegikorwo ikiheandwa ati of hope ati no nginya hote agakahota ngi ukorwo na thina gutire mundu uthiaga gwika campaign atai na hope ni agucindana okay and on supporters ona okarato to Raila ona aria amwe no riogi ona mena hope na mana wekata na mana witikio hati ni uria mundu wa candidate wa no makaketa no muhakashindane niguo haya ni miaka 13 kuma yake makia ODM kiambiririo how important is this day for you people ona mugithie mwirigirugura Azimio la Umoja how important is it for you as a lifetime member wake makia ODM the difference is now umuthi ni atiriri difference ya kindu kia muthenya wa umuthi ni ati whereas ODM yari strong and ni yari nginya matura ria maria mangi ma bururi uyu umuthi mugamano wa Azimio no included yes bururi uri ungi but more importantly ati andu mwena witu wa Mount Kenya they are ni manyitanire they are heavily involved na ti ni manyitanire na andu aria angi a Kenya go support this rallying call ya Azimio la Umoja itongoretio ni Raila Odinga ne utigani uri gukorwo wa muthenya wa muthenya ria ringi Raila na korwo agithikwanirira mito yake ya kurugama tondu ni riterekere gatano utigani wa hindi no muthi ni uriku ni ati utiganu ni ati hideo akoragwo akiariria maybe gicunje kimwe kia bururi akoragwo agithikiririo just a section maybe 50 kana part of the country no liu Raila now ni araigwika most of the country ati na kirumena kiria kirari kuo kia against Raila and ODM as a party it's no longer deliho gutiri handu mundu agitemo na iswo tene ni hakuhi ni muona ni twathia twihithite
tugithie matura-ini maitu ati tondu wa ODM ona utundu ringi tutietaga gutukirwo na ku matura-ini tondu ona mundu ni angiahamirwo no riu matura-ini maitu ni gukora andu aingi muno mara support ODM na Raila Odinga. We watha ngokoretwo ODM kuma rira ODM yambiririe no kwenda ngimokite ODM kana mokite mwena ucio ukarigwo kana moka me genuinely ta inyugo mwakoretwo ODM ni muraigwo mukimakanira maroka kumira hehera thonga genuinely leu naguo leu mundu tugetha kura ri tondu ni kura turetha ri na mundu oka ogitumi kiria kia murehe ri reke oke twamba twakinya haria ri twaiga thia thiri riu ri ndio tukamenya ki we nduokire tene we moko kuringana we ndi urokire kana we urokire we ri kijita we kujita tumatharigo we kujita mara we jita ngoro we jita paru kuringana wira wake very good haya kiuria kingi hindi ingi Raila akirugama kana akiendera kwanirira uhoro wa mito yake ya gutuika president kwali na Kalonzo Musyoka kwali na mundu gwitwo Mudavadi kwali na mundu gwitwo Wetangula na hihi andu angi na turona ta matari ku taru Wetangula tuguthoma ngathiti ni mena mundu gwitwo Mudavadi mageti mena tumihango leure politics is dynamic. Yes. Politics is dynamic. Yeah. And nado definitely makirina their money na interest chiao. Leo kogwo lege interest chiole na iraga no chage ko converge. Lege leo interest chia laira na do ayage todo the times are also very different. Todo hediria to ari nasa yale ko before hard check. Really, there is hard check. Moto wito ODM and Jubilee, they are working together. Lege no maybe they are no maybe a bit of uncomfortable. Lakini notene na aya ni ando maruti tawira hamwe miaka mingiri dikuona ni hagukorwo na point of departure nene. With the time I would expect mudu especially mudu ta Kalonzo ni makuhota ni mari ukoro makari ho ni igutha kuri nywe magekaga ni igutha kuri Azimio la Umoja Kalonzo Mudavadi na Wetangula in the laws gutire laws ijara but the issue is how damaging is it the way Syria ni gukoro is that damaging to kiria kia Raila Odinga. Okay. Todo onarusi okorania kuruzi mweno isho mweno shiori na compensate na kuduko. Ya okoro onete kudu compensate na mwenoge. Ni mwata wananchi maragwe tamarati dikiririo into a particular line ni thirikari na makiria ko hana tamara support Raila Odinga okora Kenya ri tamarati dikiririo tamarenderio kia hinya. Iyo ne propaganda ya adu mede mundu kana muikirie kura. Tareke goria kiuria what are the strongest points ya Raila niki ugeria tarugero endia Raila kuri andara maraguthikiriria tha icio ngedia ki kindu kiria kimwe kinene muno kia Raila ni kindu gigwitwo commitment yake hari reforms and much more so now kurwa na kindu gigwitwo and much more so now kurwa na kindu gigwitwo corruption. Todo corruption nio kihumo kia mathina maria mothe twinamo. Corruption nio iratuma gutwike riu ona andu me haria thi matirakinyirwo batirona mawira. Corruption nio iratuma tutwike tutiri na indo kiria tutiri na dawa thibitari-ini. Corruption nio iratuma gutwike maundu maitu ma urimi na andu tutiri na mazao maitu matirekata kindu kiria kingi strong point ya mundu gwitwo Raila Omolo Odinga ti mundu wa maheni ti mundu wa lumena na tokena ngathiti kiuga atiriri ati ni aheniria a Kalonzo leu io no propaganda watu ta Kalonzo definitely ta Kalonzo ni adu very seasoned ta Kalonzo ni adu ogi ni Kalonzo ni mundu tumuta Kalonzo ni mundu kuletwa vice president wa fururio ti kuona uria kungitwika we no gukinya kiwago gya utwikania henio ni
mundu gwitwo Raila Odinga. Okay. Yes. Haya turathi na mbere na kurora uria kurathi kuria kiharo-ini gia Kasarani kana muthenya wa muthi niguo kwetereirwo irianirira rinene muno ria mundu gwitwo Raila Odinga kuria kiharo-ini gia Kasarani. Bici cirona ni cia imwe kwa imwe kuma kiharo-ini gia Kasarani andu majirie gwikinyia no ngirora kiharo kiu kirorete kuihura a Kenya magieterera muthenya wa bata muno kuri kiama giki kia kana kirungururu rureita Azimio la Umoja ririkana ni kiama kia ODM odoma na kiama kia Jubilee kanyitana na mende guthondeka uhoro wa kuinjania bururi makiwita kana magita uhoro wa Azimio la Umoja uria megucoka matwire no kuruta mwena ucio wa kuhuranira gituro kia president nigetha ngethane na mwena ungi ureita naguo Hustler Nation. Ndio na ndumiri nyingi na ciira nyingi murathi na mbere gutuma ku thini wa studio ndero nguria atiriri mundu gwitwo Gitonga wa Thanga hii ni muona gatarumiriri araira mamuthukagiria Raila agakorwo ni mundu mwega no arema murumirire makire ginya anduria followers aria wigwa followers ake die hard akorwo ringi ni mararia miario mingi gatuma ginya andu maigue guoya uria gituika president uria magekao mutongoria gutire hindi ateragwo andu aria mamugiceirie nio maramuthukiria tariu no ngirora tariu ona andu tariu makiaria uhoro Uhuru maugaga Uhuru ni mwega no thina Uhuru ni andu aria maramurutira wira no na mutongoria wothe andu ndagagirwo kirei na gutire uru andu uria mekite arurumiriri a Raila gutire mundu ungiuga ni amuthukagiria ri ni mundu ramwethera kirei otherwise ni supporters a Raila ta ciama kiria kingi kurati katriri Raila Odinga ekaine ta reformist mundu wigi horo wa maundu megie democracy Ruto uria marashidana nake tondu agikorwo Raila ni ekwanira ni akarugama Ruto uria marashidana nake ni wa economic empowerment bururi ni kiurabatara kana kuri tungihota kuiya kiria kimwe na uria na kimwe na uria tukona kindu kimwe amundu eri no matuhe kimwe nigetha tugathura mundu gututaithia miena yothe fule definitely chiothe chiagirirwo ni gutwarana but kindu kimwe bururi utukwamba kiria kingirehe maundu macio mothe ni kindu gigwitwo justice. When you have justice ni tukuhota gwikira foundation ya kindu gigwitwo gukuria economy ritu ni tukuhota twina justice ni tukuhota gwika ati ni tukuhota kurwa na kindu gigwitwo corruption but gutire mundu ungiuma na oguo ugutwike ni uraria horo wa economic empowerment from nowhere. It has to have a basis. It has to have a basis. Na basis cia kiama kia ODM ni reforms. Na reforms across board. And na niona ni tioguo na kindu gigwitwo devolution. Devolution ni kindu kimwe kia bata muno hari bururio and going forward kumiki bururio utwike more economically strong ni go strengthen devolution. Tihoro wa kugeria kugwika ati kugeria kwa sap the powers of devolution. Tariu tamwe ta achamari horo empowerment ni uraigwa makienda kuonania ta makenda kuoya kindu ta girigasha itwike ni national government ireka to do that is the mandate of the county government and the only way to kuria girigasha few ni to empower to empower the our devolved units kindu kiria kingi kia bata muno and more importantly and gitiukite muno but I'm sure kindu mundu gwitwo ODM ni akwa address ni ati kindu gigwitwo land reforms in this country migunda uhoro wa migunda mogaruku ma migunda sector ya migunda niki ndiko wake niki no muhaka uhoro ucio to address na uhoro wa migunda is not about land ownership is not allowed ti uhoro wa migunda tare bururi onda ndugigairwo migunda yo tugaga iyo itwikaga ni irwa ya bururi tuhe mundu nuthu weka kana ikeke muri tutingiteithia the issue is the land usage mugunda wa bururi uri urahuthirwa atia ni atiriri bururi twambe twa appreciate ndobwe gutire mundu wa tutiaciarirwo turi nyoni koguo mundu wothe ni agirwo korwo ari na ki na handu arakinya tucoke twa appreciate gutire mundu uri wongerera eka ya tiri bururi uyu okay gutire mundu wongereire eka koguo we should have equal access to land no muhaka twambiririe conversation uhoro ucio wa mugunda uria tugwikata mugunda ukuhuthirwo no muhaka tukorwo na mugunda
enough ya guthondeka public facilities. Fururi yotari ugwa kabarabara is almost impossible. Now, going 50 years, you look, ugirola miaka 50 egukari, cukuru citu tugakako. Thibitarĩ tugakako. Bara igathira ko. Tariu lake nguhe example, hari mugunda uri ha wa gutwikagire waro waraka wagurirwo wa cukuru. Na utwikaga no 1.5 billion. Actually 4.5 billion. 4.5 billion. Shukuru ile yake tu hauri ona dekinyetia 50 million. Yeah. So it now land is more expensive than anything else. I can try you affordable housing. Yeah. You cannot have affordable housing agikoro within affordable land. Ona nyumba ina goro gukira, nyumba ina raithi gukira mugunda. Yes. You cannot go, we have to address the land issue. Thank you. Na ohorochio ogi happen tia dole aturi toi mali history yako ya migunda. Ogi happen fururio ogitongorio ni mundu uri na fatana fururi ti mundu uri na fatana ko ya migunda. Ni ndikwenda kwari cia wici tondu cia wici twaciari ari nitukura nitukuma ine iria iho tondu tutikiga mundu ni muici na tutimutwarite igoti-ini. Tigiwa iyo kuringana uria ni nyonaga kiwatho tondu roria atiriri toria mundu ucio kana toria gitonga wa thanga by the way ni ODM lifetime member o dana igira ODM thaici kura tengerwo aturite ODM miaka 13 kuma riria yambiriirie drorio nguria atiriri ni ukuona ta hihi kana Azimio la Umoja mangikahoto tondu kainge haro iria tuka ciumaga ni tondu wa mundu mwe ahoto karega gwitikira mamira magithurano ni ukuona ta kwina assurance ati litariri mundu angihotwo ni agetikira tondu methani jigananie gutire hende uria halo tariu ngeke githurano kirathirire gutire halo yumire ona alega gwitikira ithurano twathire igoti-inde. Yeah. Na igoti gitikanira nikiarikiye yes of course kwagi korwo ni gwekwo githurano na gitino kana njira njega definitely gutire mundu agitikira gwotheroga gutire ndi ODM gikara ha kiari horo wa justice icoke yenderio guoya ati tikire nigetha gutwike ndirarehe haro bururi uyu gutire haro ona korwo ni gikayo kana gitiga korwo gikiega ODM definitely I can confirm no negathi igoti-inde. Yeah. Tariu mundu rajira ati korwo ni adikire otio mashida. Umuthi ni maundu mariko himuratanya Raila Odinga ni akwariria thini kana ni mo megukoma mekioneki giake kana ni mo mekwambiria kioneki giake ya gwetha rita ria gatano gutuika president wa bururi wa Kenya. The biggest message Raila linao ya bururi to the bururi ni ati ni urumwe wa bururi Azimio ya Umoja. Eo niwe koretwo ona niririria ria gukorwo na urumwe wa na urumwe ati ona ngiendaga gitigeta utwike ati ndafu giti bururi uyu ucoke gutwike ni ndatiga hakwi nuthu ya bururi uyu ni ya rija na ni ndina nuthu iri ingi ndiguku thirikari-ini angienda ati aigira kana agithurwo akorwo ni mundu already uthuritwo uiguanirwo na andu othe ni akenu gutiri ati mundu kamaka tariu ndaririkana hindi iri ingi I remember tariu I lost also personal friends arikato mwajirite we ura support andu aria matendete andu aria mena indo ithu twina indori okay ura support andu aria mareka ki riu already andu acio mena indo already they have also embraced mundu gwitwo Raila Amolo Odinga. Andu aria marwaga nao tene hindi ria tariu hindi ya Kibaki andu ta aria mari thirikari-ini ya Kibaki tariu wa muheshimiwa Kimunya muheshimiwa governor Kimemia na andu aingi muheshimiwa Kiraitu ni mwahitanagia muno na riu acio mari thutha wa Azimio la Umoja. Yes. Koguo the Raila of today Raila wa muthi ti Raila uria warikwo wa 2017 mundu roria nikieka nigetha acenjia nikigecenjia ni andu macenjia kana ni thirikari acenjia kana ni Raila wacenjia ni wacenjia undu mwe ona gucenjia space ni undu wa uiguano kuringana na uria maririe na mundu na His Excellency the President
akiona nake hari the political will ya kurehe ya kurehe bururi hamwe de koguo ri ona kele of course politics now uhoro wa when you are reconciling is a matter of give and take. Thank you. Koguo nake tactics ciake now it is more geared towards not necessarily we kushida, but it's also more geared towards keeping and bringing the country together. Nikana muthenya wa umuthi niguo mundu gwitora Odinga aratanyo kiharoni gia Kasarani na umuthi niguo kuratanyo hinya kuruta mwerekera wake wa uria kana mwerekera uria ekwe wa kiuteti riri aratanyo ati ni kwanirira ni akahuranira gituro kia president githurani giukite na ni rikori terekere gatano ndathi na mbere kwamukira ciuri radio uria kuthini wa studio twina gitonga wathanga ni mundu wa ODM kuma riria ODM yambiriirie na ndero gwire Njoroge we love your show thank you muno we ratirorera agatwira atiriri ask Mr. Waranga what are the measures do they have to protect our investments in Nairobi and outside Nairobi? Kwenda maretigira atiriri ati kumariria head gukoretwo na undu agoro wina ka investment guku town agoro wina ka nyumba wina ka guku town wakora ati kwi andu mataenda kuriha makigiritania na mwena umwe wa kiuteti kindi kiuria kimwe gia keri what are the measures do they have to revive our economy? We muthidu arajireta kwa John Nganga Nexus wa Kimorori we empowered kuri account ya Murang'a udobo horo cio wa andu kwa kuribuo nyumba na nduri ni ukoretwo ikoragwo ri propaganda na utiri mundu biu ngire wa chabaria nake agakwira ati nyumba yake ni agite kurihwo ni undu wa political persuasion nyumba ni chega kurihwo ni undu wa itumi itiganite ngana mundu ndari kindu kuri andu mararega kuriha ki na ucio mundu ni ahotaga na gutire itura mundu atari na njira ya kudiru na andu aria mararega kuriha nyumba Taleu okara ne mato in the formal settlements ko na kore watho wakuo kore watho na mundu wagete kuriha nyumba rio ikaithio ria ndiragwo nake immediately da gutire ko moyo ko yogi ati nyumba yake ndarihaga ndirihagwo kora wiri propaganda itari na njira horo wa revive economy the biggest uturia wa fata muno kwamba kurwa naguo ni kindu gwitwo corruption tugeba kurwa na corruption so tweke mbeca cia bururi uyu ni irathie kuria ciagiriire ni kuhota kuriukia economy na in record time tareu ungirora hinde ya thirikari ya Kibaki tondu wa riria kwambire kuguya kukigia na hope ukigia na hope ati riu ritwambiriria gwika ati twagia na good governance horo wa corruption ukiamba ugithie thi especially kawaida corruption halafu gugicoka gwitwika gukibango horo wa koya magoti andu ni metigirire meciririe ni makunyitwo magoti makiriho so immediately ni horo ucio no ahotire gutuma tari thirikari itige gukomba mbeca nanja mbeca itwike available easily andu na biashara cihote gwikata na biashara ihote guthrive biashara igithrive ikiandika andu and the incoming the thirikari ya ODM it would employ the same measures first to be to ruin corruption iliegi becha chegi hatwa betu iki tuongerere becha matura-ini maitu ma in the devolution niguo gathi na mbere na guthoma ndumiriri gathi na mbere gutuma kuthini wa studio kurati katriri derogurie oringe hekirio ta andu matanaigwa wacokera kwagiriire kigi uhoro wa ati gukoro andu a Kalonzo aria mari arata a Raila Odinga mundu gwitwo Mudavadi na murata wa Raila Odinga na mari kia makimwe kia NASA na mundu gwitwo Mudavadi gukoro matari ku ni guku affect hihi ni gukunina uhoro wa Azimio la Umoja todo Azimio la Umoja it's I would say is a national network, a national movement and mundu gwitwo ta our friend gwitwo Musari ali nyamenyerete ni okaga agathie agoka agathie and no faida riri ni mutumia uria uraga no agacoka kwi muthuri uria amenyaga nyumba ya muthuri no kutira kiri kuru muno mundu gwitwo Mudavadi ni athire 2013 no 2017 aracoka na eventually digwiciria eventually onokara ndaguka onokara no wakurugama eventually ni njui no makarutithania wira na mundu gwitwo Raila Odinga ni rona kwena hope ya Azimio la Umoja kuthondeka thirikari riroka definitely I kuri hindi
mundu gwitwo Raila ena chance ya guthondeka thirikari nino tondu undu umwe support yake no nikiongererekete and only na gutiri na bureaucracy iria giragia atangathwo ni acida tondu definitely nyakoragwo acindite and it's only that gwakija gutangathwo igatangathwo na kiria na njirenge ndakora ndina nyuki gitagwo Mr Joshua Kimata. Tell Mr Gitonga na nyuki we have listened na tukanyuma ya baba ucio ni mundu mwa kwira gwe hayo kere tamurie tamwire ehe ugwa kwira ni maheni kuria kundu gwitongo mongo nyumba itirihagwo na mundu ngiraiga kuria Mathare aikarite Mathare for 30 years na nyumba ni ciatigire kurihwo we mugiko we na kanyumba hau gakero gatikurihwo riu nake mundu ngiramo ne kura mataindo ciake ri ndangigwatia thirikari tondu mundu ena right ya gwikata indo ciaku ri guti mundu giuka gukura batira niwe we yakire nyumba no wagirwo ni kwirihiria no mundu agikorwo ni agukenda gukirithio nyumba ni thirikari ri ni agithia mineane gwa cifu agikata akire cifu apuri hagirie nyumba but mundu remetwo ni kura mataindo ciake ri he has himself to blame. Yes, tondu mithemba ni mingi tariu kuria kundu mundu kundu gwitwo informal settlement kuri thirikari kuri jeshi na jeshi ungithio mbire mundu uria nyumbere ria regete gwikate ni arehete kuriha ni kuriha honge cia watho na njira nguhi cia kiria cia uniform haya waima hani rathi kuria kiharo gia Kasarani njerekeire Kasarani ngima hatondekeire Azimio muthenya munene and the uhoro wa muthenya wa muthiri it's not about Raila Odinga, it's about kurehe fururi together. No his speech ni gukorwo ikirorwo muno uri kuga no uri kwanirira definitely ni gukorwo ina kiria ina oritu no ona mucemanio tari urambiriria the fact that participation Azimio it's nikuma miena matura mothe ma bururi uyu gutiri matigitwo na thutha na mokite na wendo tariu andu aria majirite ni mokite kuma Nyeri kuma Muguruini kuma Kieni kuma na Nyahururu ni andu aingi muno na mena wirigiro na gikeno he mundu aigatirire he kiria ndorio hakia muicoro iki ningukuria hindi ya Raila akoragwo etari mwena wa thirikari kana matekuhotana na president ri ni anagirira kana ni aragia muno maundu mauru magikika thirikari-ini na ni takirire ni akuhota kumeka aingira thirikari-ini riu ri undu mwe tondu ndiararia na thirikari ri ndangithie kwariria na kuria nja tondu ena avenue ya gwikate ya kopa koguo maundu maria makoretwo akiona meuru ri ni akuhota kwaria na minister kana ti minister ri ni akuhota kwaria nginya na president undu uria umwe njui ni ati commitment ya Raila he bururi uyu ya reforms na uhoro wa good governance ndiri yenyenyuka na ni mundu uruire kihoto kiu ni mundu wohetwo and he has served agasava kimwire agasava financially na agasava kitu na family wise and I am very sure that commitment it is still he still has the namwaki he still has the fire burning. Yes, for that. Wega muno ni ndu gwitikira guka mundu gwitonga wathanga na gwitikira gukana kwaria na ni njui tiga ni mathaa mathira tondu kwina tafarira yake muri gukore githina mbere thutha wa kahinda gatari kuraya nigetha matutware mwena uria ungi wa makena magitwara mwena uria wa Kasarani wathie Kasarani mukigena muthenya mwega ni muthenya wanyu wa gukungwira Azimio la Umoja thank you muno ne undu wa kunjira ne undu wa kamweke gaka na ndikuga actually ni muthenya witu uyu ni muthenya wa fururi muthenya wa fururi wothe tondu maundu maria makuhapeni hau kundu gwitwo Kasarani ni magukorwo mari na ni makuhutia mundu wothe generally fururi uyu maybe in the longer term. Thank you. Utiri mundu immune to the happenings of Kasarani. Thank you very much. Ucio tu manake etagwo Gitonga Wathanga ni lifetime ODM member
na umuthi ni muthenya ucio wa kigwa wa kwenjania bururi kugerera runguru retwo Azimio kana mundu ucio retwo Azimio la Umoja. Renda kwamba ukonia hanini agoro ni ngota kuonio bica tuone uria kiharo gia Kasarani kihana nigetha batikirie nigetha thutha ucio tukorwo twina tafarira ya kimuri. Bica icio urona thaici ni cia imwe kwa imwe kuma kiharo-ini gia Kasarani, andu no gukena andu no kuina meterire igongona ryo ryenyewe rya njirire rikana thaa 5:30 niguo mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga aratanya gukorwo akigira kiharo-ini giki ni gukorwo na maundu meje entertainment, gukorwo na horo wa andu kumenyithania uria makinyite kuo. Thutha ucio ni gukorwo na miario iria ritiriho kana gacumbirika maundu macio mothe ni Raila Odinga kwanirira mwerekera uria ekwe wa kiutati, na he mundu wa njuri akiuria hake gia kirandi kuria ha ngucia ni gigucokia ndu aria meguka thutha-ini yagicoka auge ndakurugama kungithia ati akini gigucokia ni akatheirwo ngondo na kathinirwo ngwe guko na mundu gwitwo Charles Munyu na timu yake muri aria mekorwo na magithi na mbere na kwariria horo cio wa Azimio la Umoja. Ni turacokereria thutha wa kahinda gatari coho.